Akĩrekereria maumĩrĩra ma igeranio cia kĩbũrũri cia KCSE, Minista wa Gĩthomo Julius Ogamba nĩ athathaũrĩte ngũrani ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka arutwo airĩtu na arutwo anake, rũgongo rwa bũrũri rũkĩonekana gũtongoria harĩ kauntĩ iria irĩ na ngũrani nene. Kauntĩ ikũmi nĩcio ciandĩkithĩtie namba nene ya arutwo anake makĩringithanio na namba ya airĩtu, kauntĩ ya Garissa ĩgĩtongoria na kumwo thutha nĩ kauntĩ cia Mandera, Wajir, Turkana, Narok, Mombasa, Nyamira na West Pokot. This is the second year in a row since inception of the KCSE examinations that female candidates are more than male candidates. Nayo kauntĩ ya Vihiga ĩtongoretie harĩ kauntĩ 14 iria ciandĩkithĩtie namba nene ya airĩtu ĩkĩringithanio na ya anake. Ĩcoketwo nĩ kauntĩ ingĩ ta cia Elgeyo Marakwet, Kisumu, Kiambu, Meru, Isiolo na Tharaka Nithi. Kiambu had 53.23% to 46.77%. Kwale had 53.19% to 46.81%. Nairobi had 52.90% to 47.10%. Harĩ kauntĩ iria igeretie gũkorwo na ũigananu wa arutwo, kauntĩ ya Lamu nĩyo ĩtongoretie, ĩgĩcokwo nĩ Marsabit, Embu, Kajiado, Nyeri, Nyandarua, Murang'a, Kirinyaga ona Naikuru. These reforms are geared towards transforming the delivery of learning and teaching in order to nurture and build every learner's potential and to equip them with the skills and competencies necessary for life in the 21st century. CS Ogamba akiuga namba ĩno ĩronania bata mũnene wa mĩtaratara ĩrĩa ĩbataire kũgathĩkwo rũhonge-inĩ rũrũ rwa gĩthomo na nĩguo gũtigĩrĩra ithenya rĩrĩa rĩrĩ ho rĩa ũigananu wa anake na airĩtu nĩ rĩathingwo. Ngiribũtĩra Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.